Ũngwĩraga athuri acio nĩ mendete indo tene. Ĩĩ, andũ agĩkoragwo harĩa Kereni. Akĩthiĩ gwake rĩ, gwake nokuo kĩrĩa gwake nĩ akoragwo na runway ya nyamũ ici ciĩtagwo peacock. Nyoni athondekete gathondeka ciaga gathondeka nginya kĩndũ gatigaria runway ya peacock. Ĩĩ, ni runway ya peacock. Ĩĩ, na twarĩkania peacock ndũngĩrĩithia mburoti. Ĩĩ, ndakwĩria peacock rĩ, ona gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ĩtangĩikara. Nĩ nyoni, by the way, ĩkoragwo na pride nene mũno. Gwĩ kũndũ, by the way, tiga rĩu atĩ kũrĩithia, ona ũngĩkorwo wĩna mũgũnda ũcio ndĩngĩikara. It cannot. Tondũ wa mbere, nyamũ ĩyo nĩ nyamũ ĩtendete gĩko. Wanyita? Wa kerĩ, nĩ yendaga handũ ĩgũthiĩ ĩkĩonagia ĩkĩonanagia kĩndũ gĩtagwo ĩ manyoya mayo. Tondũ ĩ manyoya mathaka mũno. Mwĩtĩo. Ĩĩ, nĩ ikaraga hĩndĩ ĩmwe kamoya ũguo igũrũ. Wanyita? Nĩgetha wĩke atĩa? Wona ũmone. Nĩgetha ũmĩone. Rĩu rĩ, na to ũguo wika, still nĩ yendaga kũndũ kwĩna rĩera fulani, karĩera fulani. Na ndĩendete kũndũ kũinegene. Rĩu ona ũgĩkorwo na mũgũnda ta ũcio Gĩthũrai, nyamũ ĩyo ĩngĩũka ũmĩrehe, ĩngĩtua nĩ yakua. Nginya ũmĩcokie Kareni. Ũmĩcokie Kereni. Tondũ wa pararira cia makĩrĩa mabathi marĩa ma Gĩthũrai. Ndĩngĩikara kũu. Ĩyo na ũrugarĩ ũrĩa ũkoragwo kũu, ndĩngĩikara kũu, by the way. Nĩ yendaga kaũndũ keho, by the way, na ĩgacoka nĩ yendaga kũndũ kwĩna nyoni iria ingĩ, nĩgetha ikare ĩgĩcionagia ũrĩa ĩkĩrĩ thaka. Tondũ nyamũ nginya kwĩgarũra kuo kwenyewe nĩ ta kwĩgata ĩgataga. Ona ũkore nginya ĩgĩcoka ribathi. Nĩgetha ĩgarũre. Nĩgetha ĩgarũre, ĩtonyere harĩa yagĩrĩire. Rĩu nyamũ imwe ta icio, by the way rĩ, ĩna nyoni ta rĩu kwĩ andũ thĩ ĩno, by the way, megũtũra muoyo-inĩ ũyũ na matikaima monete nyoni ũguo na maitho. Tondũ kũrĩa ikoragwo, kata ndũngĩhota gũtonya. Ĩ, ndũngĩingĩra kũrĩa ikoragwo. Ndĩkĩrĩithagio oro ũguo. Tondũ ningĩ nĩ ndĩrĩithagio oro mũndũ ũguo. ona no mũndũ o ũguo. Arĩ guo. Rĩu ndagĩkwĩra rĩ, koguo rĩ, harĩ o kaũndũ rĩu kau gagũgĩkorwo atĩ nyamũ ĩyo nĩ ĩkĩrĩ kũrĩa ĩgĩkaga atĩ. No rĩu, on top of that, by the way, ona tũkĩaragia ũhoro wa peacock na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, no tũrathiĩ na mbere twerithĩirie ciana ũhotani. Arĩa mahotanĩte tũkamera congratulations. Arĩa matahotanĩte rĩ, na arĩa maragũire rĩ, tũmere mũndũ no acokere kana mũndũ no eke atĩa. Kana ũ decide gũthiĩ na mbere. No decide gũthiĩ na mbere, wĩre thoguo na kana mamu wanyu agwethere thukuru na no ũgũgĩthoma. Tondũ ti kuga atĩ tondũ nĩ wagwĩra haha rĩ, ti kuga atĩ ũgũtũra ũgũaga. Na tikuo mũico wa ũhoro. In fact, nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ciahĩtũkĩte wega mũno na kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ, makahĩtũka wega makaingĩra secondary school. Maingĩra secondary school rĩ, gĩkamaremera hau. Na nĩ kũrĩ magwĩte mũno, by the way. Angĩ magetherwo nginya cukuru cia day, magĩthiĩ makĩhingũkĩra kũu. Tondũ ihinda rĩa ho, by the way, he ihinda rĩa kũhingũka. Wakoraga mwana ũcio nĩeka atĩa? Nĩ ahingũka. Amefunguka na ako sawa. Nĩ ndũgũkĩona? Rĩu basically nĩ nyambe nginyie ngeithi, tondũ nĩ ũgeithĩtio mũno. Ũrageithirio nĩ andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga, tũratindire nao kũrĩa Kagio. Kagio Stair, Kagio Primary School, kĩwanja-inĩ kĩu tũratindire nao. Ah, na tũratwarĩte mwanake ũyũ wĩtagwo ũrĩa Alex, ũrĩa nĩ wamuona. Na tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo ona kĩngĩ tũrarĩ nake, na nĩ araiguire ngĩkĩingĩrwo nginyia ngeithi ciaku na Baby Tops, na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa na mheshimiwa wa Gatundu South. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Tũrarĩ nake kũu. Tũracoka rĩu nĩ gũkĩringana ndakwĩrĩte Saturday twathire kũrĩa kĩrĩa kũndũ gwĩtagwo Njoro, handũ hetagwo Piave. Nĩho twarĩ. Atumia kũu makĩnjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Mũno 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 makĩria. Na nĩ atumia mendete mĩtambo ya Kameme. Andũ a kũu, by the way, nĩ mendete mĩtambo ya Kameme mũno, mũno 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 makĩria. Na nĩ makĩnjũragia waregire twaregire gũthiĩ nawe nĩkĩ. Ĩĩ, na ngĩkĩmatarĩria kĩrĩa gĩakĩgiririe. Na makĩ understand, by the way. Ndonire mainia mũtwe ũguo. Makiuga nĩ sawa hau, okorwo nĩ ũguo nĩ sawa. Tondũ ndakĩmarĩrie ngĩkĩmera rĩu wĩ wĩna wĩra ũretĩrwo nĩ thirikari na nĩ wathiaga, nĩ wathiĩte interview Thursday ũkĩgwa, rĩu mũrerĩtwo mweritwo mũcoke Saturday. Makĩinia mũtwe ũguo makiuga, "Ĩ, hau nĩ tũra understand." Ndereba. Interview. Nĩ tũra understand hau. Ma understand wega. Ĩ, no nĩ makĩnjĩrire ngũgeithie. Ĩ, but all in all, reke tuge atĩrĩrĩ, ti kũũru na ti kwega, tondũ andũ othe nĩ maretĩkanĩria ti kwe Ti kwega. Ti kwega. Sio kuzuri, by the way. Na kata ihinda-inĩ ta rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa hakuma mũndũ atĩ atuĩke atĩ mũndũ ndaima na njĩra, mũndũ ũcio tuge atĩ ona nĩ agũikia kanyamũ, goca Ngai. Goca Ngai. Tondũ ti kwega. No twĩna andũ oru, kata andũ oru nĩ itamenyaga nĩ andũ a mũthemba gani, atĩ thaa ici no ũtonye mũhuko gwaku, no ũingĩrie guoko mũhuko waku. By the way, ũingĩrie guoko mũhuko, Ũrute ciringi 200 ũhe mũndũ, mũndũ ũĩ, ũmwĩre koguo ĩ, nyita icio, thiĩ ũnyue cai na hau. Wanyita? Na makana ndauga nĩ thengio. Nĩ kĩrĩa gĩkũgirĩria nĩ thengio, tondũ agwĩciragia mũhuko waku nĩ 5 wĩ namo. Koguo ekwendaga 5. You get the point? Yes. Ũgakinya handũ, niĩ I really don't know what is happening. Ũgakinya handũ na ti atĩ ũrahe mũndũ kĩndũ atĩ ũramũrĩhia. Aca. Ti thirĩ atĩ ũrakombera mũndũ. No nĩ kĩndũ ũrahe mũndũ na nĩ ũramenya ũrĩa economy rĩhana. Nĩ ũramenya ũrĩa gũikaire atĩ kũruta ciringi ũguo ũnengere mũndũ. Ai, ũragĩkinya handũ nawe ũgatara, ũkona he kaũndũ gatekũhinga gaku koguo kũhingia. Na rĩu nĩ wathiĩ short ya mbeca icio. No ũgacoka rĩngĩ nĩ ũndũ wa kuona mũndũ rĩngĩ mũtiĩrĩganĩte, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũrona hihi atarabatara ĩngĩ, ũrenda kũmũhe. Nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte. No niĩ ndiramenya kĩũndũ kĩu kiumĩte kũ. Hena kĩũndũ kĩho kata ona ta rĩu ta ndũmĩra ta teka ũguo, ta kirora ũguo, ndũmĩre 2000. Ĩ hatarĩ na cia kũruta, wona ĩgĩkũhũrĩra. Wagĩkia mĩtĩ ĩrĩ rĩu, nĩyo nĩ gwĩtĩka mĩtĩ ĩrĩ. Ĩra, cia kũruta nĩ 27. Ĩni. Ĩni. Ngatũkwĩra watũma 1900 ma kĩrĩa ma 77. Nĩcio wandũmĩra. Atĩ wakĩra ũkinye, wakĩra ikinye mĩtĩ ĩrĩ nĩkĩ kaĩ kotararĩ kũririkanaga hena cia kũruta? Ah, cia kũruta we na thikũ icio titũtũmaga cia kũruta mũndũ othe arakũruta. Ona ndũcokagĩria mũndũ ta ũcio. Na ti thirĩ. Aca. Nĩ kũmũhe ũramũhe handũ agoce Ngai na etĩkĩre. No ũguo nĩguo gũthiĩte, by the way, nginya makanitha-inĩ. Ĩĩ, nginya makanitha-inĩ nĩguo kũhana. Ũgakoraga atĩ indo icio ciacokanĩrĩrio, ciathiĩ ciatarwo rĩ, arĩa matungataga mathiĩ mastara rĩ, ai, makona hatiroka wega. Andũ matiraruta mothi. No ti matikũruta, matararuta. Nĩ indo gũtarĩ. Hakuna. Hizo Vitu za hazina. kutoa. Gũtakĩrĩ. Ona Ngai nake arake understand andũ othe tu no matara understand atĩ nĩ mũrahothera mũndũ, mwarĩkia kũhotha mũthĩ ũrĩa ũhothagwo wa kanitha na nĩ ũrakira. Ĩĩ, ĩno ĩna handũ njĩrĩgĩte oro rĩu ica ikuhĩ, by the way, no ũkonaga mũtungatĩri nĩ araira. Ĩ kũira biũ, by the way. Kũira ũkaigua na nĩ handũ twathiĩte na nĩ ũndũ gũcokanĩrĩria indo. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tũindo tũracokania, tũindo twa kanitha. Mũtungatĩri nake aikarĩte harĩa ũguo ena kĩrĩa, ena microphone. Ena microphone yake, anyitĩte microphone yake. Rĩu nani ndiragĩteithia gwĩtia indo. Nĩ indo tũretia. Gagũka gakiuga, kata rekei tũmũhũrĩre rũhĩ, nĩ aruta ciringi 5000, o ngiri nĩ karũhĩ, o ngiri nĩ karũhĩ. Haya, gakagambio ka mbere cua, ga kerĩ cua, ga gatatũ cua, ga kana cua, ga gatano cua, ugahinga minambu. Wanyita? Twagĩkugĩrĩria. Ũgĩthiĩ gũikara thĩ rĩ, ũkaigua kacoka ũka haha. Nĩ mũtungatĩri. Mwathani agoco, mũnengere kamero kau caimũ, mũnengere kamero kau. Ĩĩ, ngwaria atĩrĩrĩ, wĩra na nĩguo ũkĩrĩ mũnene rĩ, ici 5 rĩ. Ndwakĩhe Ngai tũnini mũno. Ndũrĩ kĩndũ ona ũngĩongerera. Akiuga ĩhĩ, no ndithiĩte na ngũkĩongerera, no rĩu icio nĩcio ngũbangĩte kũruta kwa ihinda rĩrĩ. Haya, ihinda rĩu rĩngĩ ũrona to kuongerera cigana? Nĩ tũkũmenya tũgĩthianga. Ĩĩ, nĩ wega, wĩra ũyũ nĩ wa Ngai ti wakwa. Ngwĩra atĩrĩ, cokia guoko mũhuko. Ĩĩ. Ngunya mĩtĩ ĩrĩ. Ũrore kana wĩ kanyamũ ũngĩona. Ũkamwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ. Ũgakũria atĩrĩrĩ, ĩwa ona tũtirarega ndũkĩrĩ kĩndũ, no ngwaragia atĩrĩrĩ, korwo no wethe kĩndũ wĩtĩkĩrio wethe rĩ, ũngĩetha cigana? Ĩĩ, nduge kĩrĩa ndĩroria kĩririe kĩri mũtungatĩri. Ũngĩetha cigana? Hihi no ngĩandĩkwo thirĩ wa 2000. Mwandĩke 2000 hau, na tondũ nĩ agũikaria, mwandĩke 25. Mũndũ ũcio nake orĩra kanitha kana ũgagũoka harambĩ. Arĩ na kamero. Ĩĩ, o aruta. Kũu takĩrĩ mũndũ ũtandĩkirwo thirĩ. Wakĩre kabuku-inĩ. Ĩĩ, ni nginya niĩ na nĩ niĩ ndarĩ MC. Warĩire we nĩ ndũngĩtũma. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, rĩu akĩrĩ itherũ. Ngũĩ. Atĩrĩrĩ. Matikũĩ makwandĩka thirĩ wa harambĩ. Mayandĩke thirĩ wa harambĩ, kaĩ mataramenya ũrĩa kũhana? Makĩambĩte kũhũrĩra thimũ makĩrĩka mũndũ ũcio. Korwo nĩ mehotete nĩ mangĩatwĩtĩte, ithuĩ tũtiathiĩte kũu nĩ kwĩremwo. Eke mamwĩtĩre mũkamateithie. Tũkamateithie. No ti ningĩ atĩ mũkamateithie inyuĩ mũtigwo thĩna-inĩ. Tũtigwo thĩna-inĩ. Ũkwaga kũrĩa gwaku. Tondũ ũrathiĩ kanitha ũrandĩkwo thirĩ harambee. Ĩĩ. Harambee. Ĩĩ. Ũcio etagĩrĩra ũndũ agent. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo no Noguo nĩguo- eterere. Noguo nĩguo njĩraga andũ. Ĩĩ. Ona no korwo nĩ kanitha ici tũraka rĩ. Yes. Na building iria ingĩ ciothe tũraka rĩ. Ĩĩ. Matakĩrĩ maũndũ agent. Aca. Ĩĩ, nĩkĩ gĩkũgiria gwakwa kũrĩo kana kũnyuo Ĩĩ. atĩ atĩ nĩgetha atĩ twambatie mwako. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwambere mũraka kĩrĩngĩ kanitha yanyu nĩ ĩraka thukuru. Atĩ nĩ ĩraka thukuru. Ĩĩ. Eh, gũtakĩrĩ ciana ciagĩte gwa gũthomera na no irathoma. Wandĩke thirĩ. Rĩu atĩrĩrĩ. Treasurer. Ĩĩ. Ĩĩ. Mani twaimire kũu twandĩkĩtwo thirĩ ithuothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo no maragũkinya ũkũria ngũragia atĩrĩrĩ. Ĩĩ, he tũnyamũ tũtũ twaku wetĩtie rĩ. Ĩĩ. Nĩ tũgũgĩtabania ũhoro ũyũ. Ĩĩ. Nĩ tũrakena tondũ rĩu nayo mbarathi rĩ. Ĩĩ. Ndĩkĩohagwo kanua. Ĩĩ. Ĩgĩka atĩ kĩgetha ngano. Yes. Rĩu tũkiugaga atĩrĩrĩ, he tũnyamũ tũtũ rĩ, ũgũtiga kĩ? Ĩĩ. Ũndehe mbeca MC ũcoke arete Ĩni. ciothe cio. Ĩni. Eh, pana. Nĩ maretia. Eh. Acio ndaregire gũkana ruta. Ũkamera atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Harĩ kũrĩ andũ oru, Yes. makũheaga wĩra ũcio wa MC, Ĩĩ. na agacoka rĩu agakwĩra rĩngĩ arakũrĩha 3,000 Ĩĩ. kana 4,000 mũkaiguithanĩria nĩ 4,000 Ĩĩ. ũguo nĩguo kenda magagũikia deposit ya 5 Ĩĩ. nĩ nĩgetha ũgagĩũka Yes. ndũĩ na ũrathiĩ kũrĩa mũraya kũrĩa thĩinĩ Ĩĩ. magũikia deposit ya maigana 500. ciatigara cigana Eh, mũkũranĩtie kĩ? Ĩthaa 4,000. Ũgakĩrĩia raithi atĩa na? Eh, nĩ example 4,000. Aya 3,500. Nĩcio ciatigara. Ĩĩ. Wakinya kũrĩa hĩndĩ ya harambee rĩ. Ĩĩ. Eh, ũkaigua mũndũ chairman wa kanitha auga atĩrĩrĩ. Eh, na tũkuoya nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre rĩ na hatigakĩgĩe ona ũmwe witũ gũtigwo na thutha rĩ. Eh, tũkuaga tondũ MC nĩwe ũgũtwĩtia na twĩtie na MC ũtwĩtie indo wĩrutĩire. Ĩĩ no tũgũkiuga tondũ we nawe ndũrĩkĩona mũndũ wa gũgwĩtia rĩ. Nĩ ciamani ndeciria nyambe ngwĩtie ciaku. Nĩgetha ũgĩtwĩtie ona ithuĩ tũkaruta. Na ngũnete deposit ya 5. Ngũnete deposit ya 5. Ahe wĩra wa MC ũmenye nĩ wĩra ndoka. Wacoka kwambĩrĩria kũnjĩtia kĩndũ hau. No niĩ ũrekire harĩa ndĩiguĩra. Nĩ ngwenda kũruta kĩndũ. No mũcara wakwa ũnengere ũrĩa ũrĩa ũhana. Andũ ĩrĩgĩte gũthiĩ kanitha icio. Ũracemania pastor nĩwe wĩna kamero. Nĩwe ya cirika ake. Na marĩtwa. Ĩĩ ũkaigua. Ehe, mwathani agocwo kanitha. Amen. Nyina wa Wambui wĩra ũcio waruta nĩ mwega na Ngai akũrathime. No roho aranjarĩria akanjĩra wĩra ũcio ti mũiganu. Nyina Wambui akarũgama anyitĩte moko ũguo ndũĩ mũtungatĩri akĩaria rĩu. Akĩrĩ o hau, arĩ o hau arũgamĩte mena MC. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo akorwo aneana mĩtĩ twendi. Ĩĩ. Kĩbeti, ũgĩcoka kĩbeti-inĩ kĩu gĩaku, ũrore kana hena kanyamũ ũngĩtuongerera igũrũ. Na ngugaga atĩrĩrĩ, niĩ ona kũringana na ũrĩa ndĩrakuona nyina wa Wambui nĩ ta ũtanarĩria ciana ciaku iria ciĩ kũrĩa kĩrĩa Australia. Ĩĩ. Na ndũnakĩarĩria nginya na mũngai ũrĩa wĩ kũrĩa kĩrĩa, wĩ kũrĩa Birmingham. Ĩĩ, nĩ ngũririkana agĩthiĩ nĩ twamwĩkĩire mahoya manene mũno. Nĩ ũkũririkana ciana icio nĩ ithuĩ tũrerete na marĩ kũrĩire kanitha-inĩ na niĩ ndĩrona ta ũtanamarĩria. Ĩĩ. Ĩĩ, mũtumia ũcio akiuga ĩĩ nĩ ma. Ndionete bata wa kũmarĩria tondũ nĩ ũkũririkana mĩeri ta ĩrĩ ũguo mĩhĩtũku no ndĩrakĩmarĩirie. Na tũragĩkorwo na marakĩruta wĩra mũnene mũno ndĩrakĩona nĩ wega rita rĩrĩ nyambe ngire niĩ ndĩhũrithanie na karia na ngũkũ ciakwa nĩgetha wĩra wa Ngai ũkĩrutwo. Ũguo mũtungatĩri amwĩra nĩ wega no naho tũkuaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrĩire rũcinĩ rĩ thaa 7 ndũkũrĩa. Ndũkananogio nĩ kũruta wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai ndũthiraga. Nyina wa Wambui tũkuaga atĩrĩrĩ ciana icio ciaku rĩ reke tũmandĩke thirĩ wa ciringi 10,000 10,000. Marĩ atatũ. Ĩĩ, nĩ ũkũmarĩria. Ĩĩ, nĩ ũkũmarĩria. Ĩĩ, ona nĩ tondũ wahete namba ya ũrĩa wĩtagwo Mũgoco, nĩ ngũ-, rĩcio no ndĩmwarĩria rĩ niĩ. Tũreca arandĩka nyina wa Wambui 30,000 hau thirĩ. Arengio mũno mũhũra irũĩ rĩngĩ, gĩikara. Nĩ kũũru, nĩ kũũru. Iganĩra na kĩrĩa mũndũ akũhe. Tia gũtindĩkĩrĩria mũndũ na ũtige ona kũira, tondũ ti kwega. Nĩ kũrĩ andũ marathiĩ to an extra level kana extent ĩho, nĩgetha atigĩrĩre atĩ we nĩ waigua wega. Wacoka kĩu akũhe waira, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũrona ena kĩratũ kĩega, na nĩ tondũ nĩ ũrona ena cati njega, no ũkariganĩrwo indo icio no korwo ndanagũra ira, agũrĩte rĩrĩa kwarĩ kwega. Wanyita? No thaa ici ti kwe Ti kwega. Ti kwega. Ona kanitha is to understand atĩ ti kwega, atĩrĩrĩ, there is no circulation, there is no flow of money. Nĩ matige kũira. Wanyita? Ona kana kwambĩrĩria gĩ project kĩnene, ũgacoka ũgatuĩra andũ mbeca nyingĩ, mũndũ akora kanitha, mũndũ agathama kanitha tondũ rĩu rĩ Ũgathoma kawa ngũnjiri. Kawa ngũnjiri ona ndĩronete tarĩ ko kega, tondũ wa mbere ndarĩ kĩndũ etagia. Aca. Kwanja nĩ gũtinda agĩtũhoera, gũtũhoera, gũtũhoera. Kũrĩa kanitha-inĩ rĩmwe mũthiaga mũkanegenio. Ĩni. Kana ũkaiguaga hingo ciothe tondũ secretary nĩ arathoma mathirĩ marĩa mwĩ namo, ũkaigua rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩambĩrĩirie na ĩ, atĩ we nĩ ũrathoma. Gwitũ ũngĩthoma, ũngĩthoma andũ mathirĩ gũtirĩ ũngĩona wathoreki andĩka atĩ Simon Mbũrũ. Nĩ twatuanĩire o mũciĩ o mũciĩ nĩ ũkũruta ciringi 60,000. Na rĩu mũciĩ ũcio wa Simon Mbũrũ marutĩte 12,000. Na nĩ kũhinga tũrahinga mwaka. Ũkĩnyora kũ ketũgacia karatainĩ mwĩre ũhoro wa mbia nĩguo warehire thĩ thĩna kũrĩa thĩ, mbeca nĩo warehire thĩna. Na niĩ kwaga gũtuĩka nĩ ndaga no atũmire na mũndũ gũthiaga kanitha. Ũiguaga ta rĩu harambĩ-inĩ cia kanitha ũiguaga atĩrĩrĩ, mwathiĩ na harĩa karumu karĩa kangĩ okorwo nĩwe MC, ũkaigua werwo atĩrĩrĩ, atĩ na andũ acio ũkĩhihe wega. Mena mbia. Kwĩrwo ũgie. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gwĩtia mbia wega. Nĩ gwĩtia mbia wega. Angĩkorwo nĩ gwĩtia mbia nĩgetha ona ũkĩone mũcara waku o hau. Ũkerwo mahihe wega tondũ kanitha o ũrĩa ngwĩraga icongoragio nĩ criminals. Twĩna criminals kanitha-inĩ. Atĩrĩrĩ, Ũhoro wa Ngai nĩwatigire gũtongoria na roho. Nĩ ma understand atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa tũrahe kanyamũ, wahe mũndũ 500, Nĩ acokia ngatho. Nĩacokie ngatho. Nĩiga nĩ thengiũ. Na uge atĩrĩrĩ, hau ciaima Ngai wĩke atĩa? Ũcokie. Ũcokie na ũrathime mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Mũndũ ũcio. No rĩu rĩ, ndakũhe ciringi 500 ũkona ta ngũgũkũhe mĩtĩ ĩrĩ. Na nĩ gũkũhe. No nĩ tondũ ndakũhe nawe wambĩrĩria kwĩyũria thogora wa mũtu nĩ mbia cigana, mũcere nĩ mbia cigana. Kanitha-inĩ nakuo tũranyitwo tarĩ o kanitha ũngĩkĩhũrwo ngeta, mũtangĩgĩka, mũtangĩgĩka harambĩ ũtukũ kanitha-inĩ, mũtungatĩri kũgwa nawe kana gũkũ enyewe magũcoka gũthiĩ kũnyua. Nĩonire kĩbeti ũrĩa ũrutire harĩa ũkũigĩte mĩtĩ twendie ĩrĩa ũneanire. Na nĩaramenya ima hau ũgũthiĩ kĩrabu. Ũkaigua kwĩra ũmũthĩ rĩ waga kũnyua kua kũhũrĩte ngeta mũtungatĩri wanyu. Reke atũteithie. Na mũndũ aiganĩre ihinda rĩrĩ toceka. Waheo iganĩra, Iganĩra. Tondũ ti kwega. Sio kuzuri, by the way. Thaa ici rĩu maũndũ marĩa twĩ namo nĩ maũndũ nĩwona rĩu ningĩ nĩ ciaka kĩgerio. Rĩu mũndũ ningĩ ũtararĩ na mwana secondary, na ti kuga atĩ atĩ ndarĩ na ũngĩ wĩ primary watigwo kũu, nĩrathiĩ secondary. Rĩu nĩeterere rĩu ningĩ rĩu bithi ya ya secondary. Ni kubaya.